Mathaa-inĩ ma thaa ithano cia ũtukũ nĩguo aikaria mwena wa Kutus marĩkĩtie gũthama nyũmba-inĩ ĩno makomborete thutha wa gwatho gwĩkagwo nĩ maabitha thirikari ya kaunti hamwe na maabitha ũgitĩri. Na nĩ tũraikarĩte na guoya wa nyũmba ĩno ĩ thutha witũ ngoroba tondũ tũtiramenyaga ũrĩa kũngĩthiĩ, no nĩ tũronaga kĩraki o mũthenya tuokĩra tũgakora no irongerereka, no rĩu nĩ gwakinya mahinda gwatuĩka nĩ tũgũthama na ũtukũ na nĩ twetĩkĩra gũthama na ũtukũ twambe tũthare mĩoyo. Rĩu nĩ kũrakinyire handũ tũrakĩrĩrwo nyũmba ĩngĩ ya ngoroba ya thutha witũ, na nyũmba ĩyo ya ngoroba nĩ ĩrehete impact nginya gũkũ tũrĩ, ĩkambĩrĩria kũmĩki nyũmba itũ ĩgĩe na cracks mwena ũcio ũriganĩtie na ngoroba. Rĩu cracks icio nĩ iranenehire mũno na mũnyaka ũrĩa ũrarĩ ho na ngatho iria tũracokirie mũno. Mĩhang'o-inĩ ĩrĩa ĩtongoretio nĩ Minister wa mĩgũnda kaunti-inĩ ya Kirinyaga Reverend Samuel Kajobe, oro hamwe na maabitha ũgitĩri mwena wao maugĩte atĩ moete makinya maya ma narua ĩta njĩra ya kũgitĩra mĩoyo ya aikari gũkũ, makiuga atĩ nĩ manjĩtie ũthũrimi wa manyũmba. Ona andũ nĩ matukanire tondũ ona matiramenya kũrĩa marathiĩ gũikara, amwe mena twana tũnini, amwe nĩ kũhosto marahosto, rĩu ona marathamia indo na ihenya, ona angĩ nginya nĩ kama makiri ona matirahota kwaria, no nĩ matũteithĩrĩria kũvakuĩte arĩa maima kuo, ona atongoria acio nĩ megũkuaga nginya indo ciao magatumagaria, tũkahe ũraro nĩ andũ. Ndagĩka ĩno nĩ twambĩrĩirie crackdown thĩinĩ wa kaunti yothe ya kũthũrima mĩako tũkĩmĩrũgamagia, ĩmwe nĩ ĩrarĩ na mahĩtia na ĩrĩa ĩngĩ nĩ ĩrĩa andũ makire matana approvals na angĩ namo makagĩa approval no matwe gwaka makongera maũndũ mao. Kajobe augĩte atĩ thirikari ya kaunti yanjĩtie mĩhang'o ya gũthamia andũ kuma nyũmba-inĩ iria ciothe cia hakuhĩ na njũĩ, ĩrĩ ta njĩra ya ũigĩrĩrĩku wothe kuona atĩ nĩ ũgwati kũrĩ mũingĩ. Wa mwaka wothe mĩkĩro yerĩ ya rũĩ nĩ tũkambĩrĩria kũmahe notices cia kũthama na tũkamahe thikũ mũgwanja, thutha wa kiumia kĩmwe twambĩrĩrie gũciga thĩ nyũmba ciothe irũtere-inĩ rwa rũĩ kana iria twĩtaga na gĩthũngũ riparian tiritiri wa rũĩ. Aikaria arĩa maikaraga broti-inĩ ĩno makiuga atĩ maraikaraga ũgwati-inĩ kuona atĩ nyũmba ciao nĩ cianjĩtie gwatũka. Nĩ gũcokeria aikari othe a Kutus ngatho nĩ tondũ rĩrĩa tũmenyithirio nĩ caretaker wa plot 143 ũhoro wa mwatũka uma kuo, nĩ tũkire na ivenya na metĩkĩra gũthama, na ndagĩka ĩno tunawashukuru wote kwa sababu wa kusikia mwito wa rais. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.